Matangi 52 nimo mahetwo thukuru cia muthingi iria iri gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, undu uria ugukorwo ugiteithiriria hari kuiga mai kuri thukuru iria ikoretwo na thina, mihango iria iratongoragio ni mubunge wa gicigo kiu Kabinga wa Thayu. Kuringana na murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Ndurumo Miri wa Ngui, makoretwo makigiika ni mai kwa ihinda iraya kuria mahinyagiriria arutwo gukua mai kuma micii. Noria rahanaga noria hana umuthi, it looks like an international school. Koguo na ciana iria irokire cia grade 4 standard 8, they are very happy. Ephantus Gakuo ni murutani thukuru-ini wa muthingi wa Ikurungu mwena wa South Gariama, augite mathaa maingi ni maria moraga arutwo mathiete gwetha mai, aciari nao magitugiria itua riri. Tukuhota gukorwo na njira njega ya collect mai maingi tugicoka kuiga points icio nyingi iria turikoragwo nacio, ciana igithie irathi, arutani makiingira maofici, ciana igithie kuria cioro-ini, twina gikeno kinene. Ngiriri ria mai rigututeithia muno tondu cukuru itu itire githima na rwi ruria rwi hakuhi rwi kuraya, riu kuringana na uria twaheo itangi riri rigututeithia muno. Mwena-ini wake mubunge Kabinga wa Thayu nieranire guthii na mbere na kunyitirira thukuru undu umwe na kurora ciegie mathomo. Mubango witu ni gutigirira by next year gutire thukuru itae na itangi, na kungihoteka mbeca citu cingeigana tutigirire ni twagia na kahiga karia ciana irithambagira moko. Mwena-ini wigie riboti ya BBI, Kabinga nioritie muingi gwithomera o ene niguo mataukirwo na njira njega na matikahenio marore maundu maria megututeithia thiini wa Mwea akorwo kwina mo, tondu we ugakorwo wiki ndebe-ini kuhura ndebe, ugakorwo wiki mutigako. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.